Kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahururu nĩrĩkĩtie kũgĩa na mũrĩithi mwerũ thutha wa mũthikabu Samson Mbũrũgacathi kwamũrwo igongona-inĩ rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri nĩ President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ igongona rĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Starehe kũrĩa kĩhĩri kĩa atongoria a kĩũteti na ndini mekinyĩtie, gũkũ mũthikabu mũnene Jackson Ole Sapit akiuma atongoria ya kanya ga kwarĩria kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ. Itua rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ kĩrĩrĩmbĩ gĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria kĩgiĩ ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa ĩhiũhĩtie ngwatĩro, kanitha ĩkĩũria thirikari ĩhorohie ngoro na gũthikĩrĩria andũ arĩa makoretwo makĩregana na ndereti ĩyo. We want to discern what you are saying, and we pray that the Lord will give us a moment of listening to one another and understanding. So to Your Excellency and the leadership of this country, this is a discerning moment. Atongoria maikũrũkia ngeji kidogo matige kwĩhũra gĩthũri maranirie na ciana ici. Gwĩciria matigĩũka kũnegena korwo nĩ marathikĩrĩrio. Ũguo ta mũciari ũguo Archbishop Ole Sapit auga ciana ici nĩ ithikĩrĩrio. Hawa vijana ni watoto wetu, tumewazaa na ni watoto wetu ambao tumewalea. Mimi nataka niwaambie hawa vijana wetu, mimi nawapongeza kwa kujitokeza na kushughulika na mambo ya taifa lenu la Kenya. I wish you well, and my wife and I will pray for you to succeed. President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua manyitĩrĩire mũgambo wa kanitha wa kũrehe ũteti kanitha-inĩ na oho kũhĩmbĩria mĩario nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo, ona gũtuĩka andũ ethĩ marauga he karĩko gatarĩ karahingio. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.